Umuthi turakungwira na tukaririkana uria Maria Mutheru athire gucerera Elizabeth. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Zefania 3 kamweri ga 14 nginya ga 18. Andu a Israeli ina kayo kanene mukenete, Jerusalemu ruharuhia na ngoro yothe. Mwathani ni atigite gukuherithia, agaguthengeria thu ciaku. Mwathani owe muthamaki wa Israeli ari hamwe nawe. Koguo riu ndukire na gitumi gia gwitigira. Ihinda ni riroka riria Jerusalemu ikerwa atiri, we itura ria Zayuni, tiga kumaka, tiga kuregeria moko maku. Mwathani Ngai waku ari hamwe nawe, ni njamba na ni egukuhe uhotani. Ni arikenaga ni undu waku na akuhe uturo mweru, ni undu ni akwendete. Arinaga na agakenagio niwe, o ta uria andu makenaga hindi ya thiguku. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma Isaia 12 na ricokia tugucokia tao. Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Ngai niwe muhonokia witu, niturigaga mwihoko witu hari we, na tutigucoka gwitigira. Mwathani ni arituheaga hinya na ucamba, nigukorwo we niwe muhonokia witu. O ta uria mai mahoro makenagia mundu anyotie, noguo andu a Ngai makenaga riria Mwathani amahonokia. Icokia, Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Cokeriai Mwathani ngatho, mwitei amuteithie, menyithiai nduriri ciothe maundu manene maria amwikiire. Merei uria we ari munene. Icokia, Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Inirai Mwathani mumugoshe tondu ni ekite maundu me ngumo nene, thi yothe ni igue uhoro ucio. Inyui muturaga Zayuni, anirirai na muine mukenete, amu Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Icokia, Ngai uria Mutheru wa Israeli ni munene na aturaga hamwe na inyui. Rwimbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Kurathimwo niwe Bikira Maria, ni undu wa gwitikia ati uhoro uria werirwo ni Mwathani ni ukahinga. Haleluya, haleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 1:39 nginya 56. Matuko-ini oro macio Mariamu ni athire ahiuhite itura-ini riari bururi uria uri irima wa Judea. Athie agitonya nyumba gwa Zakaria akigeithia Elizabeth. Hindi iria Elizabeth aiguire ngeithi cia Mariamu, mwana uria wari nda yake akiambarara, nake Elizabeth akiyurwo ni Roho Mutheru, akianirira na mugambo munene akiuga atiri, we uri murathime gatagati-ini ka atumia othe, na mwana uria ugaciara ni murathime. Niki gigutuma undu munene ta uyu woneke kuri nie, ati nyina wa Mwathani wakwa agoka kunjerera? Ni amu mugambo wa ngeithi ciaku wakinya matu-ini makwa oro uguo, mwana uria uri thiini wakwa ni ambarara ena gikeno. Kurathimwo niwe ni undu wa gwitikia ati uhoro uria werirwo ni Mwathani ni ukahinga. Nake Mariamu akiuga atiri, ngoro yakwa ni iragoca Mwathani,
na roho wakwa nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa, nĩ ũndũ nĩ aririkanĩte kwĩnyihia kwa ndungata yake. Kumagia rĩu njiarwa ciothe irĩnjĩtaga mũkeni, nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya anjĩkĩte. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Tha ciake nĩ ikinyagĩra arĩa othe mamũtĩĩte, kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Nĩonanĩtie hinya wa guoko gwake, nĩ ahurunjĩte arĩa etĩĩi na mĩbango yao yothe. Nĩeheretie athamaki kuma itĩ-inĩ ciao, na akanenehia arĩa matarĩ kĩene. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu na mawega maingĩ, na akaingata itonga itarĩ kĩndũ. Nĩaigĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa erĩire maithe maitũ, na nĩateithĩtie Israeli ndungata yake, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ atĩ nĩakaiguĩra Ibrahimu tha, o hamwe na njiarwa ciake tene na tene. Nake Mariamu agĩikara na Elizabeth ta mĩeri 3, agĩcoka akĩinũka. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Bikira Maria arĩ na nda ya Mwathani Yesu Kristo nĩathire gũcerera Elizabeth ũrĩa warĩ na nda ya Johana Mũbatithania, na karĩ kahinda ga gĩkeno, ũrathi, ngatho, kĩheo kĩa Roho Mũtheru, irathimo na kũgoca. Kahinda-inĩ o kau, Yesu na Johana magĩcemania rĩa mbere, ona matarĩ aciare, gĩta kĩambĩrĩria gĩa kwĩharĩria itemi rĩrĩa o ũmwe wao akanyita mũbango-inĩ wa Ngai wa gũtũhonokia. Ũmũthĩ twenyitithania na Bikira Maria kũraha wega wa Ngai, na o ta Bikira Maria ngoro citũ irogĩtumatuma nĩ gũkena nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia witũ. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.